Oriri twakinya muciĩ munene wa Mogadishu, Somalia, turatungwo ni urugari muingi kuona ati Mogadishu ni tauni iri gicuaini kia iria ria Uhindi na iri bururi ukoragwo uri mumagaru. Mugaru no ria andu aingi moi, mbuto iria itumitwo kugaciria thayo bururi-ini ni mbiraru hamwe na maabitha a borithi mari anake na airetu kuma mabũrũri ma Kenya, Uganda, Burundi, Ethiopia, Djibouti, Ghana, Sierra Leone na Nigeria. Tukite Somalia kugeria ku-empower atumia. Mutumia agitwarithia ngari ici airetu aria meguku na atumia aria meguku ni marahota kuona kweri ona atumia ni marutaga wira o ta arume. Atumia borithi taingi Somalia no matuona kou, they get encouraged na ni maingihite. Twina matwena ugitiri tondu ona tungicemania no gwati o wothe tandu thuki cia thi nyumu, ngari ino ndingigwa tondu ina hinya wa gwitiria. Kuringana na urugamiriri wa ATMIS, okui thiini wa bururi wa Somalia kuhitukira barabara ni ugwati munene ni undu wa nduthuki iria ithikagwo barabara-ini ni itoi cia Al-Shabaab, undu uria utumite thabari nyingi ikorwo ire cia ndege. Kuma Mogadishu turoba kiharo-ini kia ndege gia Kismayu kuria turacemania na mbiraru cia KDF rungu rwa utongoria wa Colonel Maina na ica ikuhi tukaingira ndege ya UN muthemba wa helicopter iria iratutwara nginya Doble. Ota Mogadishu turacemania na ngatha cia kuiga thayo mwena wa Doble kuma KDF. Huraga rithathi niguo kwigitira na kugitira aruna akwa na bururi wa Somalia wi wothe na ngahura mbica cia maria ndirona. Hihi airetu aya na atumia a mbiraru mahariirio atia matanareho bururi-ini wa Somalia kuiga thayo? Ni twaheirwo mathomo ma mwiri na meciria gutuhaririria mbere ya guka kuiga thayo guku Somalia. Sergeant Faith Moi ni aratariria ati undu uria mundurume angihota gwika ona mutumia no awike ona wega makiria. Hamwe na gwetha ugitiri bururi-ini wa Somalia, mbiraru cia KDF na abithaa othe kuma mabũrũri matiganite ma gĩtarũ kia Afrika rungu rwa ATMIS ni marageria guteithia raia a Somalia gutwarithia miturire yao na mbere, muno atumia ario mahatagiririo muno ni uhaguku wa ugitiri. Huko Doble ni tuthondekete ikundi cia atumia a Somalia kuria tumateithĩrĩirie guthondeka indo cia kwendia. Local products for sale. Giki ni kimwe kia ikundi iria ruhonge ruru runyitĩrĩire na guteithĩrĩria kumonia uhoro wa gutuma na kwendia indo iria ingimateithia muturire-ini. Kuringana na mitugo na unduire wa andu a Somalia, atumia na airetu matirutaga wira, undu uria watungirie atumia gikundi giki moritu maingi makiambiriria. Ni maturagire ngoro na magitwira gutiri undu mutumia angika, mutiri kiene na mutingithondeka gikundi. Make an association. Tuthomithagia maundu maya tuteithĩrĩrio ni ATMIS na tukenete muno ni uteithio wao. Riri mbuto cia ATMIS ciĩrĩgĩrĩire kuma bururi-ini wa Somalia muthia wa mwaka wa 2024. Muoroto munene ni gutiga muingi wa Somalia na makiria atumia merugamirire mategubatara uteithio. They are actually rumena hinya na ni makuhota kwirugamirira ona twehera. Haro ino icũngĩrĩirie ikundi cia mbiraru oro hamwe na itoi na irũagĩrwo thĩ maĩ-inĩ na rĩera-inĩ. Airetu na atumia matitigĩtwo na thutha. We support our ground troops. Tunyitagirira mbiraru cia thi nyumu kwitukira guthigana kuma na iguru hamwe na kuonokia aria magurara. Kuona mundu wanja atumitwo guku ni gitio kinene na ni mwihoko witu ati airetu aingi ni makwenda gutwika mbiraru na gwikira njiarwa nyingi hinya bururi-ini uyu. Ona bururi-ini wa ugeni kuria bara ingituthuka hindi o yothe, mbiraru cia KDF ni itigagirira ni cianogora mĩĩrĩ ikare ire cemba hingo o ciothe. Fitness in KDF helps us in nogora mĩĩrĩ gwa KDF gututeithagia kuiga ugima mwega wa mwĩrĩ na meciria na gutuhariria gwika undu wothe tutekuhuma for a longer period of time without fatigue. Riria mbiraru cia KDF ciauma kambi-ini ciao Kenya, thiaga igathondeka kambi ingi iri na mabarabara, ngika cia ugitiri na maĩ, na ona guku Doble noguo maundu mahana. Nilikuwa mdogo, nilikuwa naona masujas wakikuwa kwenye magari, hiyo kazi nikaitamani sana, na after kumaliza shule nikabahatika kujiunga na kikosi. Today we'll have a demonstration. Umuthi ni tugukuonia uria tungitumirwo ngari ina bomu ya gwithondekera kambi-ini itu ni itoi na uria mbiraru cingika kung'ethanira na ndeto iyo to counter the same. Nyitanira nanie nginya muthia wa riboti ino 3 na 4. Njitagwo Karuga wa Mwangi.